mbarĩ twa rĩ Joy Njoki Mũkundi, ngacokia ngatho kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria mũthenya ũyũ, gũtũhe igongona rĩega. Ngacokia ngatho kwĩ aciari akwa nĩ ũndũ wa gũthomithia kuma nursery, primary, secondary nginya university, kũndĩhĩra bithi na kũndongoria o wega nginya ũmũthĩ ũyũ nga graduate. Ngacokia ngatho kwĩ arimũ akwa nĩ kũthomithia wega na kũndeithĩrĩria. Ngacokia ngatho kwĩ arata akwa arĩa twathomaga nao. Ngacokia ngatho kwĩ atungatĩri gũkinyia igongona rĩrĩ na kũrĩrathima. Ngacokia ngatho kwĩ arugi gũtũrugĩra irio njega. Ngacokia ngatho kwĩ inyuothe nĩ gũkinya ũmũthĩ gũkũ na gũteithia gũkũngũĩra igongona rĩrĩ. Ona mwainũka, Ngai amũrathime. Thengiũ mũno.